Mathaa ma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩguo mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu John Njuenji wa Kiriogono na arori ĩmwe kwa ĩmwe nginya wabici-inĩ nene cia commission ya kũhũrana na ungumania EACC mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Gũkũ nĩ kwahũngĩirwo kwa makĩria ya mathaa matandatũ na thutha ũcio arekererio na bondi ya ciringi 100,000. Akiuma wabici-inĩ ici akũrĩrĩa kũrĩirwo maitho nĩ kamera cia andĩki a mohoro arĩa atanenda gũcemania nao maitho kwa maitho kana kũmatumũrĩra kanua. John Njuenjiru ũrĩa nowe MCA wa wodi ya hospital gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka rĩu nĩ akũranĩte atĩ Mũkungi akorire mũcemi thutha wake kumbĩkĩrwo kĩihu nĩ maabitha a EACC owetereire anengerwo mahaki marĩa aretagia. Kũringana na commission ĩno ya EACC, Njue arerĩkana gũtũmanĩra mũigithi ũmwe ũrĩa ũrĩ na mũgũnda wa mũigana wa mirioni 15 taũni-inĩ ya Thĩka na kũmũmenyithia ndangĩthiĩ na mbere na mĩhango o yothe mũgũnda-inĩ wake atamũnengerete ihaki rĩa ciringi 130,000 hamwe na kũmũtinĩria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio arĩ ta mũtongoria wa gĩcigo kĩrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. Mũigithi ũyũ aracokire kũhuha coro na kũmenyithia commission ya EACC ciĩgiĩ njameno ya ungumania na ũreganyũku wa mĩtugo kuma kũrĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũnini wa speaker ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega, mĩtugo mĩrũngĩrĩru hamwe na mũteteri wa arĩa mamũthurĩte ĩndĩ ti mũnyariri wa mũingĩ. Fairo ya John Njuenjiru nĩ ĩhingũrĩtwo nĩ commission ya EACC ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ũira na thutha ũcio kwendekithia kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mũheshimiwa ũyũ akinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Maamuzi kamili kuhusu ni hatua gani ya kisheria ambayo inatakiwa kuchukuliwa yatafanywa baada ya kukamilisha uchunguzi huo na baada ya kufuata ile mikakati ambayo imewekwa ikiwemo kutoa mapendekezo kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Commission ya EACC ithiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atongoria othe arĩa athure na ũkinya matuĩke aramati ya indo cia mũingĩ kuona nĩo mũingĩ ũrorete igũrũ na mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ atongoria aya rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũru. Ũguo atongoria matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩo marakunyanĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.